kinya hoine wa umuthi ni muthuriti Kuria Kimani ni mubunge wa Kuria Molo na noe muikariri giti wa finance committee. Asante sana na karibu sana thiini wa tawarira ya Drumeni geithia eroreri hwaini uyu. Arori all the eye no TV muthenya wa muthi ndamugeithia tuya na mundu gwitwo Michael Jenga hakwiri mwita mwena wa Jenga no ti ucio na muthi tuya kwari horo wa budget na we hope that nitukwata ku break down budget thiini wa jireria umururi wothe uria turorera utathomete horo wa economics utathomete horo wa finance ukwata ku understand ria ukwata kumenya tuli horo wa budget turagire ku horo wake tutha ici thiini wa date ya bunge twacoka next week twambire na kindu gitagwo supplementary budget. After that tukamena kindu gitagwo budget estimates tuma how to kindu gitagwo finance bill na kogo ntukugiria kugia na direct in a way that ukumenya we wita mwike wa kura wita mwike wa bũrũri wa Kenya ukumenya ati process nitagwo budget making ira ku affect atia we wita mwikari wa bũrũri witu wita mwike wa kura wita mũrihi wa igoti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona reke twanjĩrĩrie o hau waria ati wita mwikia kana mũrihi wa igoti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ aingĩ makauga nĩ hakinyĩte handũ mũtũrĩre nĩ ũgĩte goro mũno na maundu magathie macenjetie muno thiini wa bururi uyu koguo riria mundu akuigua budget ni rathondekwo kwi indo ringi tu meciria maitu meciragia uria tuonaga tene ati mutuno wagoa bei ya sukari ni yagoa bei ya kina ni yagoa bei ya njohi ni yathi iguru tutware tu karugendo ka guthondeka budget ona tutai turaingira supplementary budget karugendo gaka ga guthondeka budget gakoka hanati. Jega twambagia gwika thiini wa around August twambagia na kindu gitagwo stakeholder sectors engagement tuga thiini wa sectors ici thiini wa economy itu turenda sector fulani kure na kina kiganona tarukirora discussion ya kana policy ikiretwo ni president witu William Ruto arageria kurora horo wa agriculture na kwa tuku atiri icon tuku da kigena kia kana sector ya agriculture kuretwo kumekuria atia ugatiriri niguo tukurie kigena kia agriculture no ngia tungi reduce cost of production kana biye turahuthira de tura produce irio citu niguo kuna kindu ta policy itu ya kuga ati turekira subsidy ya fertilizer ikambia gukira hau uguo twacoka tu mau kindu gitagwo sectorial engagement tugoka around thaici kiria tureka tugeka kindu gitagwo supplementary budget ni kuga atia jenga twambirie guthondeka budget ino tondu budget ino turahuthira thaici ni budget ya thondekirwo last year around July iria seno ni president July last year na budget iyo ni yatanyaga ni maenda gwika maundu mana no tondu mabangĩtio ũguo last year mweri wa ĩtandatũ ri mwaka wa mbĩrĩria no mwaka ũrathire gũkagĩa na kĩndũ gĩtaga reality tuguo atirĩrĩ nĩ twatanyaga economy itu nĩ gũkũra na kiasi kĩigana ũna nĩ tũ expectagia atĩ nĩ tũkũhota kũgrow revenue kana tũkũhota kũrogota magoti maigana ũna no rĩrĩ reality nĩ ya tũ hit ati ũmawohoro nĩ atĩrĩrĩ twĩ haha na riu twi hari tu mweri wa keri twatige mithi tena towards the end of the financial year hego sana getho tutaka absorption rate tukioni atiriri mbeca twahire ministry fulani ri ni kota ku absorb ni atiriri ni twahire ministry ya tuge transport bia ciganona aiko tutigetie mieri ina tuthana kinya mwisho wa mwaka uyu ri ni mekuhota kuthira mbeca icio na mbeca icio twa mahete mahuthire ri ni mbeca iria twatanyite ni tukurogota kuma kuri taxpayers kuma kuri igoti ritu na tondu tutinahota kurogota igoti riu ri tuya na ngio tukana kindu gitagwo supplementary budget tukugatiriri kigina fulani aria twatanyite gutwara mbia haha ri andu aya first of all matingĩhota ku absorb tondu mwaka wia kwiguthira na tu mbeca iria twatanyaga cie kuma ri itinoka koguo no nginya tũngĩcenjia so kindu gitaga supplementary budget ni reallocation ni kutambia tukatwara hari tukatinia hari hangi ni reality tondu budget ri ni go project ni kuga onu go tugatanya wathi na mbere no ri gwakinya hiria tukona atiri mane matanya maitu no ona matanya maitu me haha ri twiha tukona atiri Jenga
twabangite thaa ici ndukorwo tukorektete trilioni 2 kwa muhano thaa ici ri tu trilioni 1 na bilioni 500 na twina deficit ya bilioni 500 ri what do we do nikyo twambagia ru kureallocate budget in a way that get to reality hani hoturi atiri wo maoro twi haha tutigota gukinya haha na runiko tukinya hau uguo na tukiri oro wa budget reke jokere gwiri undu ungi taru thaa ici kiria tureka thaa ici ni kuoya moni ma Kenya the public participation tugatiriri nete murenda na through hindi ciothe waigua andu amwe makauga twenda barabara fulani ikirwo rami ni twenda hana ikirwo thitima ni twenda thibitari fulani yukirio yume level 4 thi level 5 ni turabatara damu ya kuhandu fulani tukoya mawoni macio tuga consolidate kuria what do you want niki turenda twacoka tukire turenda tugacoka kuonia atiriri kiki turenda ri turenda tukame cost tugwa hari tungenda gukinya ri tungibatara biashara tukinya tugwa he turenda gukinya harabatara trilioni 3 kwa muhano trilioni 3 ri cikumako iko tuonia atiriri thaa ici magoti maya turoya ri ni biashara nona na iko turoya magoti maigana ona ri tungeta kuongerera magoti maria turoyanite tugwika nikyo tuga atiriri ni tuongerera excess duty ya thigara from 10% to 15%. Ni tuongerera excess duty ya joy kuma this percent to this percent. Ni tuongerera excess duty ya bank transaction from this percent to this percent. Ni tuongerera income tax on this percent to this percent. Ni tuongerera some particular goods tuta tax exempt. Ni tuashuta hau tuwekera rate igana ona. Tugacoka tugate ru nugo tu finance budget yino ri tugubatara kurogota magoti maigana nikyo jego kuigwa ru debt ri turari horo wa thenya tiriri tondu maita mejiri tutanyaga kurogota mbeca icio na kindo giko tugithi na mbere atiriri thutha wa hau ri nu twehokera kurogota magoti maya ni Kenya Revenue Authority na nikyo rigwa kurena ruo ruingi muno tondu reke ngwe muhano bana njega ugende kutha ici rucio ha Royal Media uro mushara wa 50 mweri umwe o mweri uririaga igoti ria ciringi 3 na 879 so pay wasen contract ya 50 no bia iria cigakinya gwaku ni 53,300 irigiraga ici ingire cigatinyo at source na tukuria andu atiriri ekorwo no unegirwo ci 60 weri weru atiriri na twakuriha 60 twarikanire no hena igoti wagirwo kuria ria gana 6 in fact 6,800 not to the kenda jigiri mugwanja we negoti cia no 6,800 not to the mugwanja we negoti ria ciringi 7,000 ria kuriha kuri thirikari tugia njega reka tukurihegere ci 50 no weri wina thiri wa KRA wa igoti wa gana mugwanja no tware icio ni korana icio na nikyo rego tukiuga atiriri he magoti iyo ni riu ni igoti rimwe ritagwo pay as you want haya iyo ni igoti type one type ya igoti ria turihaga kwena magoti mangi metagwo excise duty metagwo VAT taru kwa muhano barabara metagwo expressway o mundu wothe muhuthiri wa barabara iyo ri ni arihaga no mbeca icio arihaga ri ndagirwo korwo ina igoti ri iguru itagwo excess duty no mwaka ucio urathirire ri he mundu wandikire marua akiandikira Kenya Revenue Authority akiuga atiriri uthi wa barabara ino ri wina kindu getagwo VAT ya ciringi bilioni 7.9 bilioni 6.9 bilioni 6 turuma kenda no mundu akirika mandu akiuga atiriri handu ha murihe 6.9 billion cia VAT ri no tumwe exempt uguo kuuga atia ati we wagirwo kuriha igoti ria bilioni 6 turuma kenda no riri ithu twarora ri tweciria ndogirwo kuriha mbeca icio na no tu negotiate namba 2 hindi ria bengi ya NIC yagurirwo
ni no ile fake AC ya guru ni CBA ni kuma form fake ni tago NCBA mari na igoti magero kuri aria milioni 350 350 million no makiandika marua makiuga atiriri igoti rĩtu mũratwĩra tũrĩheria milioni 350 ri nĩ tũraigua ta tũtagĩrĩirwo kũrĩha ta tũtekwenda kũrĩha nio maraigua ta kũrĩha kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũngĩgakinya handũ gũka ngwĩre Kuria haha ndrona ta itekũrĩha nĩ ũndũ no kwa mũhano rĩ ta rĩu rĩ nĩ ndinaga igoti pairs you earn rĩarengwo rĩ ngĩgũra mũgate ndĩmũrenge igoti ngĩgũra vetro ndĩmũrenge igoti maũndũ marĩa mangĩ mothe ndeka ndĩmũrenge igoti koguo ingĩhota kũiga marithiti maya ndĩmatwarĩre KRA ndĩmere over and above kĩrĩa ndĩrarengwo haha nĩ nengetwo mũno makĩria mbia ici na njega twĩ hamwe biũ koguo rĩ aya rĩ nĩ kũigua maraigua matikũrĩ hai kana hena kamũtaratara hena gacĩra karĩa magereire makauga tutikuriha kana twehererie igoti rĩrĩ nĩ ũndũ wao no of course mena gĩtũmi no reke ngũrie atĩrĩrĩ mena gĩtũmi gĩa kwaga kũrĩha milioni 350 nĩ ũndũ wa itũmi icio uga makuga atĩrĩrĩ harĩ bithi twarĩhĩte harĩa harĩ bithi twarĩhĩte harĩa hangĩ harĩ bithi twarĩhĩte harĩa hangĩ no rĩrĩ we wĩta mũndĩko wa Royal Media Services tondũ o mweri nĩ ũrĩhaga igoti rĩa pairs you earn rĩ ni uheagwo nafasi ya kuga atiriri ona niĩ rĩ hegoti ndiaga turuma ha woya Uber ukinuka ukaria wari ha igoti ria Uber wari ha your tax services ukigero igoti ria igoro itagwo digital tax tondu wahotera digital platform ukinuka rĩ ketu kare gaku ke mucigiri gakuwa ni karenda mugate ugathi kugura mugate nduka mugate ucio ukigura rĩ ukariha VAT wathi gukahau mbere rĩ he mũndũ ũgwĩtia mbia cia ukarikana he mũndũ wagĩrĩirwo gũtũmĩra mbia na M-Pesa ukimuna mbia icio na M-Pesa rĩ fee ĩrĩa ũrarĩha M-Pesa rĩ tarũ gĩtũma 1,000 nĩ ciringi 28 ciringi 28 rĩ around 25 shillings cia Safaricom ukarĩha igoti rĩa ciringi 3 rĩa excess duty he mũndũ ũkũragia hihi njenga hahe mbia ũreigua to ũtekũrĩha ta wĩna gĩtũmi gĩa kwaga kũrĩha nakĩo tũruga atĩrĩrĩ reke utigakorwo nĩ mwana wa nda na wake reke tutige kwena itũmi icio because reke njokere kũrũ we maina njega ũngĩrora payslip yaku kũrũ mwarimũ ũrĩa ũrutaga wĩra bũrũri wa Kenya ũrĩhagwo 50,000 ũrĩhagwo 60,000 o mũndũ wothe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari ndagĩtarĩ kana nurse kana mwarimũ kana mũndũ wothe wĩna payslip kũrũ no heo choice erwo atĩrĩrĩ ĩyo nĩ mũcara waku ici rĩ tathi wari na KRA ici wagĩrĩirwo gũtwara KRA na watwara KRA ekũgĩre mũtikuyugana rĩ tatariai wĩra wa ma onani ndingĩrĩha igoti rĩakwa mũcara wakwa nĩ makĩria ma 400 per month na reke ngwĩre wĩra wa ma tondũ no nyende kũrĩha igoti mũno tondũ nĩ njũĩ igoti ũrĩrĩteithagia thĩinĩ wa bũrũri witũ ingĩrwo ndĩagwo gĩcio 400 ndware KRA nĩtũgũthubũra na inyuĩ nakĩo tũruga atĩrĩrĩ reke tweherie ihĩngĩca icio reke o mũndũ arĩhe igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire. Let me give a different example. The university mĩaka 4 wĩke degree yaku ya journalism wacoka warĩkia ũkĩwandĩkwo wĩra haha wambie na mũcara wa 1,100 wona mũcara wa 1,100 rĩ ũrĩrĩhaga o mweri ciringi 24,000 24,000 in fact the exact figure is 24,804 koguo contract yaku yandĩkĩtwo njega nĩ twakwandĩka wĩra Royal Media Services no mweri tũrĩ kũrĩha 1,100 mũcara waku wĩ 1,100 rĩ o mweri ũrĩnukagia 780 na kegwĩra nĩ wĩra wa mbere ndandĩkirwo wa kwandĩkwo nderirwo mũcara wa 60 ni ndathire gĩkombora nyũmba kĩno ya 20 tondũ ndamenyaga nĩ ngũrĩha wĩna gabote igũrũ na gabote ndarĩo payslip rĩ ngĩrigwo kaĩ mũranjia tondũ ndiarĩ na gabote igũrũ gabote kau gatirĩ na 12,000 karĩ 28 so in fact rĩu nyũmba ndakomboete ndathire njethe nyũmba ĩngĩ ya raithi gũkĩra ũguo tondũ I had not factored in atĩ mbia ici nderirwo 60 rĩ ticio ndĩrarĩhwo ciothe hena igoti rĩreka atĩa rĩratinio mũndũ ũcio angĩthi ambie hardware ambie kwendia mabati ambie kwendia mĩcumarĩ harĩa Kĩrĩnyaga Road
na ndagathũkũme mbeca nyingĩ athũkũme ngiri cigana o muthenya na ti sales ndauga faida endie ngiri ta 5 athondeke ngiri 2 per day mũndũ ũcio thikũ 30 athondeke ngiri 60 mũndũ ũcio mbere gũkĩra tondũ mũndũ ũcio arathũkũma ngiri 12 makĩria maku we wandĩkĩtwo haha gwekĩra thuti na ũkaingĩra o mũthenya thaa 2 na macere ngĩo nĩ ũkwĩnũka no nĩ gũtirĩ mũndũ ũramũingata so twagĩrĩire kuga nĩkĩo tũragĩrĩire kuga atĩrĩrĩ reke first of all Akenya mu understand at ũhoro wa kũrĩha igoti especially andũ aitũ arĩa mwĩthĩ-inĩ ũtĩtagwo informal sector twamwĩhoya reke twĩtĩkĩre o mũndũ ũrĩha igoti tondũ no inyuĩ mũtarĩha magoti na hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre Njenga ũyũ nĩguo atuĩke andĩkwo ta mwandĩki wa mohoro Inoro athiĩte university akathoma mĩaka igana agĩkorwo mũndũ mwatige nake form 4 akĩaga gũthiĩ university akĩambia biacara ĩyo agĩthũkũma ngiri 2 per day arasave ngiri 12 per month mũndũ ũcio mũtingĩona na thaa ici nĩkĩ tondũ we nĩ warĩa magoti na wendereka atĩa mũgwĩka atĩa mũtigĩrĩre o mũndũ wothe Mũkenya harĩa arĩ na mũno tondũ wakora andũ arĩa andĩke wakora kwĩna gacigi kando atĩ aya nĩo marutithagio magoti no kwĩna ngĩa nene aingĩ mũno gĩkundi kĩnene mũno gĩtarĩ ha magoti mũgwĩka atĩa mũtigĩrĩre atĩ o mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ igoti nĩ rĩonganio nĩguo gũka kũingĩra thĩinĩ wa budget ici nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ Njenga na he ũndũ ũtuĩkĩte misunderstood mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ Commissioner General wa kerĩ nĩ araugire atĩ tũgũcoka kũrora M-Pesa message cia andũ na thikũ ici mamakĩte nĩ ũndũ wa M-Pesa message kũrorwo no reke ngue atĩ niĩ nawe rĩ arĩa tũrĩhagwo na bengi rĩ KRA ĩkorwo na access ya bengi citũ na nĩkĩo every transaction ona thaa ici ũngĩtarwo ngĩrĩhwo mirioni 1 manene yako nĩ akũrĩa kũrĩte mũndũ mbia ici rĩ ciumĩte kũ nĩ ciakĩ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa igoti no we ũrorio tondũ wĩna mirioni 1 yaingĩra thĩinĩ wa akaunti yaku no he mũndũ o mũthenya kũingĩra ngiri 40 every day tondũ mũndũ nĩendia tũcati harĩa nĩendia kĩrĩa harĩa nĩendia kĩrĩa harĩa no mũndũ ũcio ũrehe igoti nĩkĩo tũruga atĩrĩrĩ reke tũkuoya method ya data mining kuga atĩrĩrĩ na kĩrĩa ndĩmwĩre Akenya agĩkorwo we wĩ hau na nĩ ũrĩhaga igoti rĩrĩa wagĩrĩire ũkĩigua nĩ twarora M-Pesa message tukagĩa na wasiwasi tondũ tũtirĩ na bata nawe twĩna bata na mũndũ ũcio ũrĩa woyaga ũrĩa ũkoragwo na mbeca aribite wa M-Pesa o hĩndĩ na gũtirĩ kũrĩa arĩhaga igoti na ciringi ona ĩmwe nĩguo to make sure atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo inflation nĩ kuga atĩa Njenga ũngĩthiĩ kwendia thuti harĩa ũmĩendie ngiri 5 agĩkorwo ithuothe tũrarĩhwo ngiri 60 koguo take home itũ nĩ ngiri 48 wendia ngiri icio 5 thuti harĩa rĩ ingĩona mũndũ ũngĩ ũrendia ngiri 3 ngũgũra thuti ya mũndũ wa ngiri 3 tondũ thuti yaku ĩna goro no niĩ itarĩ na thirĩ ũcio wa tax wa ngiri 12 ona thuti ĩyo yendio ngiri 20 nĩ ngũgũra tondũ na burden ĩyo ya ngiri icio 12 we ũrĩhaga o mweri kũrĩ KRA nĩ ndĩrarĩha koguo ndĩ willing kũrĩha mbeca icio nĩkĩo ũkuona prices ya indo ikoretwo nĩ igũrũ nĩkĩo wonaga andũ ũrĩa mũndũ nĩkĩo wĩkaga kũra niĩ no kũgeria mani na mũndũ ũcio na V8 no kũgeria kĩ we ũkageria kũgũra V8 my friend wathiĩ mũno no ũgũrire X3 na X3 ũkang'anĩte nginya insurance nĩ ĩrakũrĩma tondũ our method of taxation ĩaffectaga andũ arĩa marĩhaga magoti peke yao mũndũ ũrĩhaga kĩrĩa gĩtagwo pay as you earn ũrĩa mwandĩke nĩ arĩhaga igoti ũcio ũngĩ twĩtaga consumption tax twĩtaga kĩndũ gĩtagwo VAT na excess duty mostly VAT tũrĩhaga igoti kĩngĩ gĩtagwo sin tax nĩ igoti rĩrĩa tũrĩhaga ku discourage bad behavior twagĩrĩire kuga atĩa thigara rĩ tũkuga nĩ njũru tondũ thigara ĩna effect thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na tondũ tũtikũgiria gũkũnyua thigara rĩ tondũ kũgucia thigara nĩ illegal rĩ tukongerera igoti thĩinĩ wa thigara nĩkĩo rĩrĩa warũa TB rĩ idea tugakorwo na mbia cia gũkorwo kwĩna ndawa cia TB thibitarĩ tũmĩta na gĩthũngũ sin tax tugekĩra igoti rĩu thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo betting tondũ tũramenya kũ bet nĩ ũru rĩ nĩguo rĩrĩa wa bet rĩ tondũ nĩ addictive na maũndũ macio na mehia mathia mothe mokaga na betting rĩ tũgekĩra igoti rĩu gũkũ discourage
gwika kindu gitagwo ki kubeti tugatiri tondu njohi ti njega na mwiri waku ri tukongerera igoti thini wa njohi niguo ndukanywe njohi tondu wanywa njohi ri ni affect mwiri waku na affect nginya productivity yaku tumita excess duty itagwo sin tax no tukinyite handu na ujitikiria njari hau tukinyite handu nginya kindu gitagwo sin tax iyo ikinyite handu tumiongerere igakinya iguru piu ati tugiciria ni magoti mange turongerera tumita na githungu lava cover tugiciria tuongerera tax rate iyo ni tukuya mbeca nyingi twakorwo ni mbeca ni toro niki to tuongerera bei ya thigara ya hituka makiria fulani ri mwana biashara kaura atiriri he igoti riria turarĩha thĩinĩ wa thigara thĩinĩ wa Kenya ri igũrũ mũno gũkĩra Uganda mũndũ akamenya no agĩre thigara Uganda okay acingĩrie Kenya tutana gĩthũngũ illicit goods thigara ĩyo yoka Kenya ri tondũ iri itu igoti igakorwo na raithi no igakorwo na raithi ũũ atĩ mũndũ ũcio no ate kwaka mũborithi no ate kwaka mũndũ wa kĩrĩ na athondeke mbeca na nĩkĩo ũrona rĩu magoti maya twĩtaga sin tax makinyĩte handũ tutirahota ku collect bia thĩinĩ wacio na nĩ gũkoretwo kwĩna debate nene Njenga ũgĩtĩkĩria njarie thĩinĩ wa gĩthurano gitũ kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa njohi iria iroraga ciana citũ biũ na andũ aingĩ matigwĩtĩkania na nĩ ũndũ wa rĩu na ndamenya rũciũ nĩngakorwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno thutha wa kũgũo but let me say this as a fact tuongerere magoti ma njohi itũ tugakinya handũ atĩ mũndũ rĩu wĩna income kana wĩna mũndũ wa gĩbarũa mũndũ na mbeca cia thĩ tuongerere igoti rĩa what we call safe liquor safe alcohol igakinya handũ atĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ndangĩhota ku afford kunywa njohi safe kota ici cia mĩcuba kota ici twĩtaga gwe mũhano tarwa mũndũ ũrĩa wandĩkĩte Njenga kwa nyiniko witũ no ha mwemuto kaveti mwemuto ri ndina makwe mũndũ mutawĩra kwa mũciĩ ũngĩmũrĩha mbeca nyingĩ no mũrĩhe 300 mũthenya mũndũ wa mũrĩha 300 ri gũtigĩkinya hwaĩ-inĩ neciria atĩ Friday nenda gũthiĩ kuona mũbira na kenda gũthiĩ kuona mũbira ri nekwenda kunywa cuba yake ĩmwe kana igĩrĩ cuba ya njohi ĩyo ya kawaida thaa ici ri ikinyite 200 na mũndũ ekora mũrĩha 300 ri muthenya ucio mweri nĩ abatara kũgũra ciana ciake irio nĩ abatara kũrĩha rent tondũ ikaraga gwaku nĩ abatara kũrĩha school fees no maigane arĩhe irio na arĩhe nyũmba na burudishe so mũndũ ũcio gwĩka atĩa nĩkĩo thikũ icio ũramũnengera gĩbaũ just 20 bob akadisappear ndeka 20 agĩcoka mũndũ ũcio ahana completely wasted because ana ndege ya bara tuongerere magoti maitũ ma njohi icio cigakinya handũ atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kunywa njohi twĩtaga safe alcohol we are very few na no arĩa marathũkũma mbeca nyingĩ tawe nani inyuĩ nĩ mwakĩingĩra na twacokia ngatho tondũ rĩu gacĩra gaka nĩ ũrakona no gakona na njĩra ya wandandũku tũgũgĩka atĩa tondũ no nginya bũrũri ũyũ ithuothe tũrĩhe magoti gĩcunjĩ kĩnene gĩtirarĩha na gĩcunjĩ kĩnene nĩkĩrahota kweherera ona ti kũrega nĩ kũhota gwĩthema gũkahota gwĩthema tũgwĩka atĩa andũ aya othe tũcokanĩrĩrie tũgĩe na gĩkabu kĩmwe tũrauga atĩrĩrĩ gĩkabu gĩkĩ nĩ kĩa bũrũri na haha rĩ niho tũrĩhotaga kũrĩha mabara maitũ thibitarĩ citũ ndawa niho tũkũhota kũrĩha gĩthomo gĩkabu gĩkĩ tũkũhota atĩa gũkĩihũria nginya tũtigĩrĩre atĩ budget itũ nĩ yaigana ũrĩa yagĩrĩire wa mbere na ũrĩa twĩ the president witũ and the president nĩ atũthikĩrĩrie na is very clear thĩinĩ wa vision yake atĩ wa mbere akinyĩngĩ nĩ menda kũrĩha igoti no menda kũmenya atĩrĩ igoti rĩrĩ rĩrathiĩ kũ for sure nĩkĩo kuona tarĩu kwa mũhano he barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrarĩ ĩtuĩke dual carriage na ũngĩrora tarĩu last year around December around Christmas time ũndũ ũmwe warĩ na thĩna mũnene mũno andũ twĩnũkaga na ikuru na kũrĩa kũngĩ andũ makomire barabara literally na koguo dualing ya barabara ĩyo is extremely crucial
no kwa na contract ya sainito gatagati ga thirikari itu na thirikari ya Faraja tukauga ati barabara ĩyo yakagwo na cost ya 1 billion shillings per kilometer. Kilometer 1 billion kilometer per kilometers. Kilometer 1 billion yemo. Na wega president ni athikiri na kiona no. This is waste of money resources of Kenyan resources. Go through katriri. Tugiota ku make sure ati twage kindu gitagwo value for money for government projects. Ati barabara ĩyo neketige gutu. Ndutira barabara no riri tugatutue ngombo ya barabara turenda. Reke barabara ĩyo yakwo na mbia iria yagĩrĩirwo gwakwo nacio. We cannot build a road at 1 billion shillings per kilometer. He barabara yakagwo kuma Lamu guthi handu getagwo Garissa. Yakagwo na ciringi milioni 50 ya mara kilometer. 50 million shillings per kilometer mara road. So we are saying tugiota kuya Kenya no value for money. Tugia barabara itu ya kuma Lironi guthi Mosame ni yathondekwo. Na ni yathondekwo for value for money. Jega nani na wageci no rioki gutire mundu utegwitikira kuriha igoti ria yagirire. Number 2, agikorwo we nani ari twandiku ari maturandikire juzi mwalimu ucio aingi ngice mambagio na kindu ngiri 50 no kuga mwalimu ucio wandikwo na ciringi ngiri 50 for example a secondary kwa muhano ngiciria ni ari ria igoti reke ciringi 3 every month. Oguo rari hari reke tuone mundu rauta biashara ri urathukuma ngiri 50 ona kina ya ngiri 3. Oguo koguo tugigia na system ya omuru ni aria na githuku tuga the rightful share of tax. Then furu ni uguthi na mbere ya mwisho aya ngiri aria mena luxury ya gwikara thi na KRA moranagia ati aka kwina input tax kwina output tax kwina andu ni aka ndekirio uradia bilioni imwe ni no hotire kuria milioni 300 agikorwo mwalimu ucio urarikio na TSC ndara negotiate na KRA ohoro ha bill yagirwo kuria thini wa taxes ono ucio wina tax bill ya 1 billion ndagirwo ko na negotiation na KRA na bill yagirwo kuria. So if you owe us 1 billion, pay the 1 billion. The same way, ucio ni nawe twandikitwo wira. We don't negotiate. Na ithu thinego bia tugatware KRA. Koguo ono mwana biashara nake ndakwena luxury ya kwirwa atiriri ati no tuikare twariririe bire wagirwo kuria. Katwingire thiini wa supplementary budget to njui Kevin arauga ni kurikia turarikia undu umwe uria uhanikite ni ati budget ino ni gukorwo igithie thi na ciringi bilioni 13 kuringana na muthuri ogwitwo Njugu na Ndugu ni atanyite kunyihia budget ino na ciringi bilioni 13. No undu uria wa kumakania ni atiriri ati ona akirutaga mbeca kuma haha agikiraga kuria kungi kundu kuria kungi kuronekana mbeca nyingi muno iraingira ni mahuthiro ma thirikari recurrent expenditure. Haha mugwika atia recurrent expenditure no igwikwo atia? Jegara ke ngwire undu umwe expenditure ya thirikari ri i maundu meri. On one hand ni turahuthira mbia cia thirikari, but on the other hand mbia icio irahuthira gwika atia. Reke ngo muhano thaici kwina next week kuna recruitment ya thigari cia forest rangers. Hadure kindu ta ngiri igiri uguo. Yes, around 2000 officers. Iyo ni expenditure. No expenditure ne ya thigari cia forest ngiri igiri ri ina impact iriku thini wa economy itu. Thigari ya mandikwo ri first of all ni mage mushara. Muthigari ucio ni andikwo ni apostwo forest ya Mariation kuri gwitu. Mundu ucio ni ugakombora nyumba wa rubaga. Haria akombora nyumba ri ni ari rent na ni ari bata kuria. Koguo ni ongerera kindu gitagwo consumption. Ongerera consumption ri ni ra grow economy ya town iyo. Tu consumption iyo ri ni taxed. Riria thia gura maguta haria ri, riria thia gura cumbi haria, riria gura cukari haria, ni ari ha VAT. Atma bia ni pesa ni ari ha excess duty. Haya mushara wake ri ni taxable. So this government expenditure on recurrent tutige kumirora tari gute turate. Tondu this recurrent expenditure in a ripple effect in the economy. Tondu ongerera collection ya magoti,
tulikuwa mwantogerere twandikire arimu ngiri 30 arimu acio the ngiri 30 tukumanika turamandikire niturongereire ari a magoti ngiri 30 akĩrutagwo pay arimu acio mapostwo turi na Molo kũrĩa kũngĩ mũndũ ũrĩa wĩna nyũmba ya ũkombora ya ũkomborithia harĩa Kenyatta Molo nĩ ona tenant mũndũ ũcio na tenant nĩ arĩ harũni rwake arĩ harũni rũcio rwake no arĩ mĩcara ndĩro maruta bengi so it has what you call a ripple effect na ina kĩndũ gĩtagwo propensity to consume atĩ mũndũ ũcio rĩrĩa ena income nene rĩ nĩ ahota gũ consume na rĩrĩa ahota gũ consume rĩ nĩ ongerera kĩndũ gĩtagwo velocity of money atĩ mũndũ ũcio nĩ ahota kuongerera circulation ya mbia thĩinĩ wa economy thĩinĩ wa economy ũngĩrora rĩu the projection nĩ tũreka thĩinĩ wa expenditure tũkũhũthĩra mbia tu no nĩ kũhũthĩra nĩ kũmũrĩka mwĩkũiga ciringi mũrĩkaga na ĩrĩa ĩngĩ nĩguo tuone ciringi ĩno tũramũrĩka ũrĩa tũkuona ciringi ĩrĩa ĩngĩ twandĩka forest rangers twandĩka arimũ forest rangers acio arimũ acio nĩ mongerera magoti marĩa tũrarogota in terms of income tax their consumption nĩ yongerera magoti marĩa maingĩra thĩinĩ wa consumption maingĩra thĩinĩ wa economy nĩ mongerera kĩndũ gĩtagwo velocity of money to mena mbia megũ spend thĩinĩ wa economy unlike before rĩrĩa mbeca ciahũthĩrwo ciarĩhwo mũcaina tondũ ngĩrora rĩu rĩrĩa tũrakomba tũgathondeka project ĩgakorwo nĩ mũcaina mbia cikarĩhwo tuoya rũni kuma kwĩ mũcaina tukarĩha mbia icio mũcaina koguo mbeca icio gũtirĩ hĩndĩ cigakinya Kenya so nĩ twaruta mbeca thĩinĩ wa economy no mbeca icio tinacoka thĩinĩ wa economy to cira develop bũrũri wĩtagwo China very far away from us so the object is to make sure expenditure citũ ici tũrauga wa recurrent it's not just a recurrent expenditure no recurrent expenditure ira increase one our tax collection and two consumption taxes and three velocity of money thĩinĩ wa economy Mheshimiwa ndinaigua tatwarĩkania nĩ ũndũ wa ciũria ũrĩa ihana ũnjĩtĩkĩrie wiki ĩno ĩgũka tuikare nawe o haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ wajega nĩ gũka tuhote kwandandũra maũndũ maya na tuhote kũingĩra na tuingĩre atĩrĩrĩ ona tuingaingĩre nginya ũrĩa tũgũkorwo atĩ tũnginagia ayuthi aitũ mandĩkwo nĩ njĩra irĩkũ mangĩhota gwĩcarĩria o enyewe kĩondo-inĩ gĩkĩ gĩa kwĩmbaibĩrĩria kĩondo gĩkĩ kĩa mbanjeti rĩ nĩ atĩa nĩ njĩra irĩkũ mangĩhota o enyewe gwĩcarĩria mawĩra na makorwo makĩrĩha magoti njũĩ wangeci Kevin nĩ njũĩ nĩ aranegena mũno gũkũ matũ-inĩ makwa no ningĩ Kevin njĩtĩkĩria njũrie kĩũria gĩkĩ tondũ Wanjikũ nake ndangĩenda mheshimiwa ainũke atarĩ na anja Wanjikũ akoria budget ĩno rĩ na thogora wa mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ na igũrũ akaona mũtu wake nĩ waikũrũka mũthenya ũrĩkũ na nĩkĩ mũgwĩka ta thirikari tondũ nĩ maugire atĩ ũndũ ũrĩa mũgũkorwo mũkĩrora mũno nĩ thogora wa mũtũrĩre mũgeka atĩ nĩgetha Wanjikũ nake one gĩa kũrĩa na irio cia Wanjikũ ningĩ ikorwo na raithi Wanjikũ gũcie nĩ Wanjikũ ũrĩa wa Kasarani ũroria kĩũria kĩu Kasarani ya harĩa mwatũ Wanjikũ reke ngũcoke na ngũria atĩrĩrĩ twarĩ na kiwa kana thirikari ĩyo katũciĩgĩtu na kiwa ya reduce cost ya living na njĩra ĩno twĩna kĩndũ gĩtagwo subsidy subsidy ĩno rĩ magoti maya ũrarĩha rĩ tũkoya tũgatwarĩra andũ ta miras ũrĩa mathĩaga mũtu tũkamena atĩrĩ oyai mbia ici nĩguo rĩrĩa mũra reduce bei nĩguo mbia ici twamũnengera rĩ mũtu ũcio mwathĩa rĩ mũtwenderie na bei nini kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ aigana mathĩaga mũtu koguo mbia icio ciakoragwo ciarĩagwo nĩ the big boys ndĩmete ũguo because mbia icio ciarĩagwo nĩ miras so the strategy area thirikari ya Kenya kwanza nĩ kuga atĩrĩrĩ mbia icio twĩtaga subsidy rate like tige gũthiĩ kwĩ itanga icio thithia mũtu tondũ actually ona twamanengera rĩ mbia icio mũtu ũcio ndwathiaga kũgwa thĩ like to reduce what we call cost of production tondũ mũndũ ũrĩa akũria mbembe Molo rĩ aenda kũgĩa a profit akĩendia mbembe ciake na cost ĩrĩa yarĩ nene mũno kũrĩ we yarĩ bataraitha tũkuga atĩrĩrĩ tũngĩhota gũkũnengera we bataraitha ya bei ũthũri
kugia kinya kugura mbembe ciaku ri tungana gura na bei nini ri niguo tute guthia mutu ucio tuwendie wi mutu na bei nini ri ni wako wina thina no angikorwo we wa produce re mbembe yaku na bei ya iguru ni ukaigwa ni wahenio kwendia mbembe yaku na bei ya thi leke gucokeza handi twari na bei ya iria hedi bei ya iria ngete ikagwa thi muno akulima makiwa ni ndikwendia iria riu kabandirite no riri ari ndege tundu eka mathabu ma bei ira huthirire gu produce iria riri akora ni nene ukira bei ira araguru iria no tungiota ku make sure ati murimi wa mbembe ni akena tondu rikane atiriri to reduce bei ya mutu wewe ta consumer utari ma mbembe ni wakena no muri wa mbembe ri niguga agurirwo mbembe yo na bei yake na koguo ni arakara ithui taru moto ni waru waru yagoro raithi ri akulima akwa turi ni marakara to ni kuga matina hota gwika atia guthukuma andu akwa magikena waru cingigurwo goro no goro ucio niguo turuga atiri niguo rongera cost of living so it's a very delicate balance to no gya to make sure ucio rakuria mbembe ri ni akena has made a profit na we uragura mutu refined ri na we ni wakena tondu bei ya kuoneke so nikio turagera kuga atiri the best way ni go subsidize cost of production mundu ucio rari ma mbembe urani ma waru ata kulima waru na mbembe na bei ya thi niguo ukendio bei ya thi ri ukoro gikena na mkulima kone yakate asante mheshimiwa ningienda muno tungienda muno tuthie na mbere wiki ino eguka ni njui nituko tugucaria tuna mundu gwitwo Joan tumenye uria tuguikara thi tuthie na mbere na ndereti ino na tuhote kwandandura akenya meciria turekerie hau niturekerie hau Mike gagucokeria ngatho kana tugagucokeria ngatho ni gukorwo na ithu kuma twambirie tabarira ya ndurumeni o nginya haha kuga twirigano riturekwa ni Wangaci wa Murioki kakwendera utukumu ngatho nyingi muno tuma na mheshimiwa muthuriti Kuria Kimani ni mubunge wa kuria Molo wacoka Molo magaithie muno na asante sana kuri nyunyu othe mwako muikaranitie na ithu hwaine wa umuthi tukauga murarie thayo rucurocinde mugiukira guthie na mbere na mawira manyu mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.